no urajira ki no ucio ni hari akora tutai na munyinyi guku ni munyinyi amenyerire gym ndaki ganuka ndo yakwa kina ihenya ate maihenya oguo ucakire muici nawe makama kama ni nira kana ni ugura kana na no ndokite guku na ndiraga nginya matumbe mama nusu ni kumunyitithia kama ni guthakara kana ni ndajoe akuona ti otuko ni ihenya ndate maginya takigwa ha kaundu kugenyuka ni kuhoma ndakwa abuno ne ihenya kone ndamuikia mare oguo maka ni oru muno andu ni wira magire wa kuruta ucakire muici na ni kumunyitithia ni ne kunyitithia kama mamu kaine na thigari ucio ndajoe na kunya roho murugo ene wao okaha na iyo ate na iyo mafuku na kwasa mafuku ma mwana ni gathome ucio nake ne kitiriri uyu kama ni kama ndage to gutona ndienda kumenya ritwa riake kama okay haha ate na iyo thimu try atia na iguturia andu atobu andu ni mai tuikage busy ni mweno kwa ndi horo asiana cie yari hikania na mana yari hikania aje mwana wake ekugo maranjikira mwana haya ngamunyitira oguo asa ni ndikwenda haro ndikureke awerwo seria mkononi na oiro ni borithi kwenda maundu maingĩ ndakĩiyũkĩrwo rĩmwe tigana ndio nĩ kĩmakũragia nĩ twarĩa kwarĩrĩcama ti kwaria ta ithe to ni ndĩrambia kũrigwo nĩ kĩ marakũria na nĩ nginya kĩkĩũraga mũndũ njohwo nĩ ũndũ waku ũndũ ũcio nĩ wandura mũno mamu ndugithĩria itumbĩ Betty onake nĩ kĩ Betty yo uka asa aroka gwĩkatia Betty ndathi to nĩ ndĩrathiĩ rĩ urugire mwana itumbĩ ti itumbĩ matumbĩ tamu ũrarĩa maigana matatu kana mana murugire mana rĩ mone atengera muno majogo arafu rĩ mbeca iria kũnjitagia rĩ nĩ ndĩroka gũkũnengera ndathi kĩama kĩrĩa ndĩaga gĩkĩ ithatũ ndia kwĩrĩte rĩu tũrĩ andũ 10 na kĩndũ rĩ ona hau ndĩna mbeca rĩu etiga kũmaka reke thiĩ ndarĩa kĩama nĩ ndĩraria ũmũthĩ namba nĩ yakwa nĩkũka gũkũnengera mbeca we ũrĩa matumbĩ mau ũcoke ũheo maĩ Betty ko juice nĩ tigarĩte gũtirĩ haya ume ũthiũgere juice ũcoke ũnyue juice ũkome ndũgathiĩ kũndũ no igua ũthiĩ ũhurũke ũkũhurũka sawa reke thiĩ kĩama ndĩroka kaĩ handũ ndĩrathiĩ bado kũ ndaumĩra hanini ũguo no ndauma ndarĩa wambe ũrĩe na ndũgagĩikare nĩgetha ũke ũhurũke nĩ watengera mũno sawa mũno na nyamũ ici nĩ ũkwenda kũgũrĩrwo ĩngĩ ĩno na nĩ yambirie rĩu gũthita ĩtiguo ũthiĩ ũrore iria ciĩna anake arĩega no ũrĩa hana rĩ ndakũra ũthiĩ ũrore nyamũ ta ĩno rĩrĩa ĩna ĩno ĩraumire ũnjĩre nĩ mbeca cigana nĩ waigua no anga 3,000 hatirĩ na thĩna nĩ ngũkũgũrĩra ĩngĩ reke thiĩ kĩama ndigukwira ati ni ndakuona ndakena kendu ahanire atia ni ma tuma na edu ngubu ndo muriu asa ni kuria ni ndite ni ngurite ranji ni tuma na edu unyite njohi asa ndinywite ni ndinywa njohi eha edu agwenda gukuria horo wa edu tuma nake kiroko afu kuma twatigana ri thimu yakwa yora ni ndeciria ni atita gwiciria ni ndora tari we uire afu ri ndoka kwanyu kumwetha haya nyina edu ri ajia kuga atiriri ati edu ndari ku ati niki uramwendera kidogo yoyo edu kidogo majia kundengeria ta enie muici na ni edu ujire riu bakunengera thimu marakiuga ati tio na ni ndramenya ni edu wacemania na edu umwire ma haria ngumunyitira nyina atari ho mani akuona atiriri ni akuona thikirite kama ni cia koitithia thikiriria tondu ibangira muranyu na edu we
nie fagiti Edu ti muru anyukwa Edu ni uranyua fagiti nie maundu bara mothe murekara kuria mumenye mutia kundehera mucini asa nake ngwire nie nguhete giti ona nake ngwire muthenya ra mukunyitwo mutoro theini guti mundu garuta nie ti nie ndikwaicera kwa ya we na Edu ndikwaicera ryanyu no ndarega icera riu akiko niguo Edu ari njika nie ndarega riu mwathi nginya moya yo ndirorira thimu yuma yakwa nie ndiragurite yake toro ndiramugurire thimu mbere fiu ri atwarire ku ndiyo adie ndona Edu na thimu wanga ni kwendie ndirie kana akiria bia we ndakora tiriri ndikwera kuigwa maundu macio mwemo we thio arie na Edu mwarie na Edu njokerie kana thio mwethe umura kunenge thimu yaku na ndamukora kuna thimu tutekora nake ningumwetha no fata ndikamukore na nyina Urayuka kuna mikora mingi guku ndote kuiyo ni mikora iri kuingijia muthenya we nawe andu maraiyo muno guku riu ndigithiete nyumba kuhiuha wathi nako ndathi kwani na Edu kuu kwa wa Edu nyuma ii niko ndathi gwetha Edu kuu umwaririkana warie na nyina njagi na Edu no wariri na Edu athukite ndira kwonekana ore tungimwariria tige mituko ena mituko miru pio na ndageria kugwetera mamu wao no nawe aragia kana toyo witiririo maguta matawa nyina ni ara ngocirio na mutumia ucio no thoketi mwana ucio tamaka ni wo muthukitie kauma kuu tondu urataru ngeriri kumwariria tondu tutunganie na kairitu kangi ati mwana wa Wangairũ angaki karugano katahana ona gatahana riu ndigatirire ni ngumugwetera reke ngwire ndomburithio tariri we ona ndingenda ko ni muiretu haha na he horo tocio eni ndirakwira kairitu kao kaiyo bagi ya thukuru na mabuku tamaka mutumia ucio arega mwana ucio aririo ucio mwana wanyu na tina uru ucio mwana ni muguthika ma nigo maguthukite kwaja ego thigari rani taro tajira mwana ke ucio enyu bari atukanie na guruki ucio naguo angeki atia mwaga kumenyerera ni wariti ni ithe wa Edu taria nake tondu ucio mwana ngoja kwaria na Edu katagicokania tucokanio guo we no twe nae ndingihurwo ni urangi makaniki Edu kai Weri wagä ko hingarä gä tondå tå gä thiaga gwä ta må tumia å rä a tå gä thiä kä a mai reke njä ke å guo kenjetie nä getha ndaima kå mwä ta no gå thi tå gå thi we nä å kå ndä rathi nä å ndå wa kä ndaci å kinya hau nä kå ndä rathi ndiå å ge kwä rä tha 10 ndiå mwä te ona må gå thia kå mwä ta okorwo nä nyina ya må rugi må thi kä ama we tatiga wana å cio wä naguo we ndå ratwara kä ma nä å ndå wa kä waendi ngwä ria ndigå thiä rä u tha ici rä ndiå rute magå rå ona å rute injini mä igä hau nä å tukå tha ici ndirathiä å tukå rä kå ngwä rä å ke tha 10 tha ici nä tha 10 na kä ndå kå rora riå nä ndona 10 ä kä rä tie ndagä rä u ndia kå ruta wä ra wakwa nä å ndå wakuä kaikia magarä gä akwa no henirie nä kä å gwetha ndå karute magå rå tonyoni no å rute kå gå rå ithe ndå gacoke kå henia å ndå we gacoke kå henia å ndå wanjä ra ndå gauka å kanjä ra ndå rahanä ka ani gå kå rå ta haha rorä niä we gucoka njĩre andũ atenda ngũmerete ndĩrathiĩ na ngari yo ndiko gũthia kaci ngĩmathire andũ aca atumia othe nĩ maramenya ngũmerete ndĩrarathiĩ na ngari nĩ kũnjorora ithe wa Edu acio ngĩmatwara ngari makĩnjũĩ nĩ niĩ kusema acio ngĩmatwara ngari haha ũrathiĩ kũ ũranjĩtigĩra kaĩ ngũkũrĩa nĩ hwainĩ ndienda maũndũ maingĩ we rĩu iyo nĩ cenjio ndikũre mũgũthia na ciake ndũthiĩte mũtumia ũcio mũthiĩ ndirathiĩ magũrũ ithe wa Edu atĩrĩrĩ ndĩrakũria atĩrĩrĩ atumia acio angĩ rĩ matwara ngari tondũ nĩ mũtumia ũrĩkũ mũthiru wake ngari tiga niĩ no ũngĩ ndũithi magũrũ nawe tarĩ ndirathiĩ magũrũ kwanza Edu eha Edu eku Edu nyũmba nĩ wake Edu arokĩra kũ karathi kĩama tathikĩrĩria
tondu njokete gukurora nduiguaga Edu aigire thimu ya Kamau niguo na njete kama okire guku mo muhura ithe Edu nae no ambie gwikirwo uhoro tari na kuri uri mutwe agawaroka ne iyo mafuku agao ne iyo thimu wena no ambie kuga ne iyo thimu na ithe na ndirakwira mbeca ciakwa ire iyo kura nyumba cia iyo muthi ri kiroko gwirira atia uge ne beti no ire mafuku na iya thimu we ithe wa Edu we ndungihota kurwerera muruguo ni ndiukana ya mundu mwaganu ni rwamuona u ndukamukani no ni rwamuona ndiramunyitai no mutugere nayo ri no wone mundu ucio ri ti mundu ria kuria mitugo yake ti mega na nyina Edu please ni ukare na ri muhingite ya ringi we reke ngwire na nagie muruguo guo we Edu ni mwana wakwa ni ndimui agiti ciana nigu ndira ndimui wega kuma aiga no ithe wa Edu aiga no ndimui wega taki so tu wakwa ni ndimui we ndimui aikonriga ne raia age yao Edu na sigi ikumiria mundu akihutia dinauga ni kuya aya no awikorwo andu marauga othe ni raia ne ungigwa akigwetwo hauru maramenya matumetwo ni ngoma manyarire family atiriu mecirie kababae mwana wakwa aya ati ni raia ni tariwe mwana kigicigi kigima ni gukugona mundu akigo gutemanga andu maguru ithe wa Edu nie okay ndari nyumba iyo bora Edu ni kumenya umutware ku ithe wa Edu ukihutia Edu no ahutia hatibiti yakwa aba unjurage yana mwana niye nyapia uhutia cio mwana ndi mulesi atiri we hema ile ujikite ni ndu ujikite we nikia gwiki ni na gutukumenya Edu wetu na arutire ku tugo ndakwira kumutwara ku ndakwa tawaya nduthi uthikiama ile kiama ndirathiite wa Edu ile kiama ndirathiite ila wa Edu na Edu tiga muhutia ndio hutia kwa kale mukora ku yes muhutia tu ane Ndikiria Edu Munyinyi narigwa hali ero uri hana niwe ego iciaku nigiko niwe urani ngiko leu we munyinyi leu ri ona tondu turi ho ri nona ndi agurire gaikia uragura kana uraguriro we iki gaka ndi agurire banana magana kindu kirangiona ne bure kora ri ye athe gaka ni manana ne bure oka geka manana ri no gaka na riziki yako nitoro kwa ni fodi na ringi gaka ndingira thiini nae munyinyi ya ringi ikio ahu dautia machini yako nawe na ndihutetie ne kuona ndona ne njeru aboji rekiri niki utukushita iko ina mituko mingi yake itura rigima rirake ino Edu katia ndaigua mara ngani uraia mara gaia mara nie ndejo buceri cia guku mara ya mau ikireria emo yitu atunyite bag ya skulu bag ya skulu ndware kuna nie skulu ndithomaga itura ria andu matikone kuhania marahena wina mitugo itari mega munyinyi ndakuona wega we ikireria indi rafaguo adire ndatiriri Edu tugutware kwa NYS kundu gutaithika uthomithio mitugo nginya mwikirire cukuru ini cukuru ne matumagira laptop ta ici ino ndirakumakia gutihuthagira ku utihuthagirwo tugutinayo gwethera cukuru ku kwa NYS muheo nginya wira nukuheo wira ndio uthiage na ngari rwike ni kirathi nakio mariki ya magana tutingihanana na dadi ingikinya hau gukorwo ngurite Mercedes wika atiriri wibange wiharirie wamenya ni wiharirie wega ri uke gwakwa okay wiharirie wega unjire atiriri turathie rucio niku niko thomeirie na maundu mothe kuu ri ni guthire sawa I'll think about it ni wathiko ndathie raundi uguo wewe gike na ungo uka gwakwa twarie ni nguka mathaa mangionekana ri ni nguka okay ira baba nyoka uri nduthi gike ni kirathi nakio ino ri ino nginyitwo na borithi ndungo miaka 10 mathikire ngina break reke tweregane munyinyi goro ke ndukanange tondu ndungiakindigira kanyamu toka tu ona ko ni gateni ukena mathikire kiki ure ndaingira base yogoka ndathi na guku wa ni urakinya ploti tamakona ndirigwa guthi na kuu ni tamakona ndiwe gwika ati ndige kuigua ndakarite uguo no ratara kuhurwo ta mwana na hindi o ni mwana wanyu wiyo indo no no re ndireciria tondu mutumia ucio ni ananite muno na akanania mwana wake ndireciria atiriri ndiriga ni anakuhurire ai
na wena mate ni araire mabuku ma mwana wanyu no oraire mwana witu no agikire uguo oke tu anjire ati ni irwo ni endu no uri ogwika ko tangithie borithi ndimuto wo thie report uthie borithi uthie uge arakuhuri nyina arakuhurire na urathiete gia thayo utako ni uramurumire nie ndina muruma uyu aroka rema na kuria imire kwanza ni uru muno kuhitiria mwana eni uguthie gwe borithi uthitange nwanyita nigetha na mutumia ucio agie hadafu tondu ni wonanitie mwana ucio mwana ni munani imagine nginya ndangiuga ona ni ngukimwariria ona nari nginya agikuhenia ni akumwariria aranjia kumutetera ino na ni fani tondu nginya ni akira akamwita kaedu baba ate baba ma mwana munene uguo baba muri mugima waguruko nginya hikanitie kana agetha wira akaruta ucio na nikio arakeia ithe tikio araia nikio araia tondu kuguthi uguo aiko ni gukinyirira gwika atikana ga cukuru ri nginya ukarimu atiriri ni ati atagwika ithe ndagutuharagiria itura riri riothe gutiri undu angi atangika ucio ni ameko na nyina niwe ucio nderekaga ona ungigeria kumwariria nderekaga uguo niguo gwika no njikire uguo tondu ona kungihoteka thi umuthi ona nguthi umuthi reke tuthumithie mutumia ucio tondu umenye twaga kumuthomithia ona itura riri tutingikara na thayo ri ucio mutumia wa mbere akwagithie thayo ndakaririo ndageka atia katwikire u akorega nginya guoko kwa watho ona ithaa dunia kigeragia ti kugeria kana kugeria niambe mwana ucio athia hingirwo thiinie ambe agie hadafu ona ikana thi tutiraiga hurwo kana ati ohwo maisha ambe hingirwo thiinie na nyina amenye ni kuri watho ona nyina ucio ri either aheo mukana kana ona kingire ni akiri uru ni sawa ni twambate uguo ni twambie na ni de kismat gongeria namba ya beki ya maini hindi ciothe imenya guthia 1 2 3 4 5 no cio ithathatũ mũgwanja no ndĩrakĩrĩa mbeca cia noga nĩ andũ marathaka na mũgwanja 8 9 10 11 12 13 14 15 16 ciakuwa endu Ngai ndi mwega bai ngiri 16 rĩu ici endu wĩna ciake 1 2 3 cia kinyamo kiu gĩa kũgũra kĩrĩa na no ũciũka nĩ ciana irathaka cia endu 3 1 2 3 4 5 cia ũtukũ mũru 1 2 3 4 5 cia kwĩganithia kuri atumia acio angĩ 1 2 ici ndina we inyu ndina mutarira tukoguo ndi sawa ndi sawa haha ri kai mabesa makai mundu atari na mbeca ti mundu ita makagucanja mukandeigwa wega ma mbeca nicio kila kindu mbeca nicio maundu mothe mundu ena mbeca na ndahutaga ngai ona ndungimenya ranji gikinya no utari tari unaitira kigwa ndi mundu ona hanini wakimani ni kiarauga haro wakimani ngai muthuru wake aramunyita na muru tambe utigeta ndegwa heka he mundu rahura urai ikire na hathini etwari muthuru aramenya ni ari mundu ki ucio eyo ni obugo ya hwaini atiki ona ni ndireka nindegwa murango waka ndi ndikukwirite njuke na hane ya twara na ngini asabe kato ni mathukire urenda kunjira ni aramenyekire ni murume ena mundu ni igawa tutangimenya ona igiurura atia sati na iga ndi mu ndakura ona igiurura atumia ucio mukimu tiga ndero lakini uguo ni unaigenda ati nini wene to kwaranĩria
we nä gå kå hå rä ra kä hwainä atumia magatuonio arathiä kå rå ra na ndoä kwä hitha anyitagwo niä na ingiuga nä kå rå ra hithe wa igua tangä kä menya angä ngoragwo although ndingä kä å rå rani tumio nä ndarä therå kuhe tucu tuothe twa gä cagi ngorwo ndä mbere taki nyuma gå tigä tie kä mbeca ciakwa menye Ngai! We! No! Kai mutumia! Ngai! Asa! Kana si. Ngai! Nĩ maheni. We! Kai mbeca ciagĩthiĩ kũ ngiri 16 Ngai! Ngai! Asa manini. Ngai. Oi. Wedu. Niki. Oka haha. Tena cia kwa beti. Niko nirabia. Kile kama beti cia kama. Niko tutarabia cia kwa we. Ni gutire pesa joe. Umaku. Ko hataja. Ati ko hatake. Ja. Beti ne. Kai wewe. Giri komi. Beti giri komi kana cia kwa cia kiama. Ona ndina kurode ko na pesa icio beti. Gutire pesa joe te. Oka haha. Eka tuone. Era haha. Masuka ma we hoite ha muci uyu. Giri komi na ne ndasiri ya kiama. No komenya de we. Beti tutarabia cia kwa. Beti negera pesa itana kwa na we. Pesa joe te. Utire pesa oete. Utire pesa joe te. Oka. Duano kwa igoro. Kairo takana nitathai. Eka makwao. Kuna igoro giri kwa ida tuti muthako. Iko pesa cia kwa beti we. Wai ndugutire pesa joe. We mama we. Ngai juma pia icio cia biko magai. Ucio ni ithe wa Edu. Kira. Kiri 15 mona ni ndahe kona ndeka atia nacio ma. Kai. No wasirora wega rugori. Beti tukire ki. Tuikare huku. Ithe wa Edu. Ogwa wana muno we. Wo uko hana muici. Ugeterera njige mbeca ciakwa hau gĩtĩ-inĩ ũgũkũngũra no kauma. Tiga kũnjĩra atĩ tũrĩ hakuhĩ wĩkũ. Niĩ nĩ ndaigua mũrango wa gamba na ndagwĩta maita merĩ. Thamiri ciakwa nĩ cianjĩra nĩwe waingĩra ithe wa Edu nĩũkũnengera icio mbia. Tiga kũnji. Kai. Ithe wa Edu toka mũciĩ. Toka mũciĩ tondũ niĩ nĩ ngũraga mũndũ niĩ. Niĩ nĩ ndĩrenda kwandĩkithia thitango. Nĩkĩ kĩu ningĩ? He mwanake ũreire mwana witũ mbagi. Mwana wa cukuru. Wa kĩrathi kĩrĩkũ? Akoragwo class 4. Mwana wa class 4 akiuma cukuru. Aramũiyĩra kũ? Barabara-inĩ. Hwaĩ-inĩ kana kĩroko agĩthiĩ cukuru? Hwaĩ-inĩ. Akiumĩra thukuru. Thikũ igĩrĩ hetũku. Thikũ igĩrĩ hetũku? Na nĩ hĩndĩ ĩroga kũriboti thaa ici? Ndona njũke handũ ha gũkira ũguo No twendaga mũndũ wegega twendaga mũndũ agagĩriboti na ihenya. Niĩ ona ndirarĩ na ũgĩ ũcio ona nĩ mũrata wakwa wa ndara ndaririkana atĩa no ngĩũke kũmũthitanga. Na rĩu ona ĩyo nĩ ya mbere mwanake ũcio ĩtagwo Edu. Ndĩraigua ndakarĩte rĩu ona ndĩrenda gũkũhe ndeto ciothe hamwe no reke tũthiĩ ĩmwe. Mwanake ũcio ĩtagwo mũndũ ũyũ ũcio ũratunyanire? Nĩ niĩ nĩ ndĩmũĩ wega. Ĩyo no wandĩka ndona nĩ warĩkia. Arabu Edu ũcio akoragwo mwena ũrĩkũ? Akoragwo gũkũ akĩrĩ o itũũra rĩrĩ. Mwanake wĩho ekĩraga nĩ mwerũ me macuĩrĩ manene mũno. Wĩ njuĩrĩ cagicagi ũũ? Na ekĩraga kĩmũbuto gĩake mbere motomu. Nakorwo nĩ wa Edu ũyũ ithe wa Edu ũkona handũ ĩyo ũkona kaboksi? Ũrĩa wĩ rasta. Ngwĩciria ona mwanake ũcio ndĩmũĩ. Rĩu ona thitango yake rĩrĩ. We nĩkĩ hau we? We nyinyi tokeni hapo mai hau. Nyawa. We na mtu wa kuruira we. Sorry afande. Hebu we ofisa crew, hebu dili na hawa majamaa. Wanyamazi na watoke hapo. Nĩkĩ kĩnjĩre? Rĩu rĩ no wandĩke ndĩrenda ũrĩkio ya Edu. Nĩ ndakaririe mũno. Nĩ wandĩka? Na nyinyi we mnyamazi. Mukire hau na ndikamwĩre rĩngĩ.
No ko tu mume muthi choga nako. Sawa. Nwa kwanza we. Yo bade. Sawa kije. Ewe ya keri ni mamu wao nyina wa Edu. Ina Edu ne nowe wa tunyarire bagi. Edu re no wa tunyarire bagi. Iyo niyo ya mbere. Ya keri re ni mamu wao. Nyina wa Edu nakyo kira ko hau. Nyina Edu okira riri. Nie ndero ne kairitu gaito Edu no wa ya bagi ri. Nie ngithiko kwa muci. Kwao ekugira bagi ngendaga kumenya gitunyira mwana witu bagi ki. We mamu wako nyona ambirie kuhura akindengeri akiambirie akindunya iratu riu nake ne amenya no wamwira ne Edu wa bagi nie ndathi ndamwira Edu ne yake bagi anjia ko mwana wakwa guku mumuonagira inyothe agake akiamba akinunda akindunya iratu agicoka akindengeri ni ona ndirari muibu muno maguru niko thecangwo ni mahiga na migua guku. Hao ni tu ko ya yugo ha kia ni o kia ta ko ni ko ya Ino ne nyumu ko oh mwana ndia ni na tawo uri okuo uri na ka kana mo ni ko jera ngano ni da igwa ta nyoto ri mwe akini ojo ni ki mai tumai na ko ko mai no makiaka tu ndo kira mo gani de ora liko ta mai ko na ko pe anti dare ku anti ya mo ti agu to kana dali dimo Nye daga ria dira mo ko ado ado amai ni kadisi ora di nyo mai ati ko na kira ko ma na kwa dai gwa kaso no na ha mo no yo munyi no na ha kaso dira ka igwe ha ho oguo anene kala no mapio junior di ho kala no mapio pio ati nyamu ju sabu yo ka ko nyo ne kaso no na le tubere dara ku ora ro miro ha do ha ho oguo ati nyo kira ni right ure ogo yo oh ba daddy ali ako mo sie Leo na ko kiure hana no matagi mekwenda kwehera mai dereki ikiona ndo wira ri itagi tinde ko kikiruko ni kimere bone
Andĩkĩte report na ihenya ũguo. Kai. Shikabori citu. Aya. Kai kwa hapo. Nacho. Nacho. Hapo kwa ndai ya group. Ndikire hau nini gikihutĩtie indo ciaku niĩ. Gĩhutĩtie takĩrĩho. Kanitha akinya. Asa rora wega rĩu laptop no ngĩkĩoya. Atĩra. Athaki laptop. Tekero a. Niĩ ndihutĩtie na ndioete. Laptop taja kũrĩ rĩ. Mama yake report ngora gwandĩkana ni aretere indo ici. Niĩ ndio no nĩ ngumĩte ũguo ngathi ũguo. Nĩguo kuma atĩ laptop. Kĩrĩkĩo kĩũria. Rĩu no ngĩkĩoete na niĩ ndikĩoete. Rĩtwa no ũmenye ũboti kĩnyo bota kĩnyo coka ũnjĩra atĩ laptop tanjĩra ũguo. Rĩu ndĩrenda kũmenya iko. Rĩu ingĩkorwo yathi no ngĩingĩra thaa ici gũtirĩ mũndũ ingagĩra gũkũ gwitũ. Ĩtio ndike nyũmba. Ũka tũkarore na gũkũ. Kũ? Ingĩgakorwo gĩthiĩte Kamwe ndaga ya kopio ndari borithi. Kare ni ũndũ wa borithi. Na ti niĩ ndĩkĩoete. Watakari. Wewe oje laptop yoe. Laptop kidi ko ya laptop ya diko. Kapago di fori diru. Hello pastor. Hey. Ugane mũrĩithi. Wa ng'ondu ciake. Anyamũ ndĩ nako. Gaka nĩ gatheru piũ. Nĩ rĩbo. Nĩtũcemanie kĩnyamũ woe nyamũ yaku. Bora ũkorwo wĩna indo. Nĩ ũrora indo wĩnacio. Ngũkũrĩha. O hau. Sawa reke njũke. Ndina gathina. Ndio laptop yako. Laptop wa yero. Ya wira. Wa yero. Nyũmba gwakwa. Niĩ ndarigũre iyo tumona mũtumia wakwa kũu. Ngũrie rĩ nĩ nyũmba ya bunjo kana nĩ tuma nyũmba kũu tiko bunjo ya bunjo tiko hingĩte. Na nyũmba mwĩkaraga nao. To nyũmba no ngĩkĩia nyũmba na kĩrĩa na mũrikuo. Na mũtumia. Na niĩ ndĩ mũirĩtu wa wĩra. Na ndia ndo wĩra. No mũtumia. Ayoko mukire inyuere ndakire mutumia basi. Mutumia kwa ndangĩnjia. Ne kungĩhota kate nyũmba ĩkorwo ndĩna bunjo nĩ ndĩrarigwo. Tondũ tuwa simu nĩ nyũmba kĩndũ kĩngĩũra ta nyũmba ĩkorwo gũtirĩ na mũndũ ũngĩ wĩ nyũmba. Nĩwe na mutumia. Nyũmba yako thikana na mutumia. Rĩu ona rĩrĩ ona mama nĩ ũhe gwakwa. Na kwa my brother nĩ haha. Na kwa my brother gũtima mũndũ. Ona gũtirĩ mũndũ ũngĩikara compound hiyo kana mũndũ. Ndio my brother na mwana wake. Yeye na mutumia. Sasa kile ndio mũndũ ũcerete gwakwa. Yo kesi yaku rĩ. Reka tũkwandĩkĩre. Ona okorwo nĩ kũrarigithĩria kĩndũ kĩngĩũra nyũmba. Acha ni. No na mutumia mũrĩ kũ inyuerĩ. Chunguzira officer. Ujine mũru mũno. Nĩ ũndũ wa report tũtikwa kwandĩkĩra. Ona okorwo hau kesi yaku ndĩrona ena ĩtũmana ĩra tũmacici tondũ. Ndio kũndeithia. Cha report nĩ kwandĩka obi ndĩthiraga. To kwandĩka ũgũiki. Nĩguo ndĩrauga obi ndĩthiraga Kenya andĩke. No nĩguo ndĩrakwĩra hena no tũrora kwĩna kuru tũrora. Tukona rĩngĩ kwa hiyo kĩndũ kĩa hiyo no umairie yo nĩ nyũmba ya bunjo rĩrĩa kesi yaku ĩronekana nyũmba ndĩna bunjo. Andĩka atĩrĩrĩ. No ena mutumia mwĩkuo. Andĩka gũtinamenyeka. Eyo. Nĩ sawa reke twandĩke. Ũyũ pastor nake karĩ. Mũhunjia. Wakorwo hĩndĩ ndathethũkanie nĩ ngũthiaga tondũ rĩrĩ nyendaga biacara irahĩa biacara cia na ihenya niĩ. Ndwakĩnjĩta handũ nginya itarĩ ndakĩingĩra. Nĩ kũingĩra handũ. Kaĩndi biacara ciakwa nĩ ndĩrutaga biacara na kũu ũguo. Nĩ warehe mĩcara. Nyamũ ĩ haha na nĩ nyamũ theru. Wona? Nĩ nyamũ theru. Andũ nĩ mathiaga magenderio kĩndũ nginya gĩtarahingũka. Hingũragwo ũguo. Ndona screen nĩ ta TV. Wona? Nĩ nyamũ theru. Rehe indo 25. Ĩno nĩ nyamũ ya ngiri 60. Niĩ kanitha yakwa nginya ndĩrĩ andũ ngiri 25 thaa ici na nĩ wakĩona ũrĩa kũhiana. Kĩrehe 24 na 900. Aca Edu. Niĩ ndirĩ na mbia. Niĩ tũbeca tũrĩa ngũkuonera niĩ ona ndirekaga budget ya mbia icio ciothe. Nyenderia wegega, nyenderia ngiri 900.
kai hana ate we ule cia mwene rari aki haha. Ucia mwene rari aki. We cia tiko riski ndira riski. Nie Edu. Kukwenderia nyamu ya ithi ate kai ungigura ku. Asa ikatiriria Edu. Ni ndakura binya ndina. Na nie ndirenda nyamu na ndirakwirite. Katire muhutia. Tutikambicane muno. Tukahinyiririe na ndigakuhinyiririe. Tangiri 15. Hau na ndubataire kwa ndagwikira uguo tondu uri murata. Thikiriria tondu uri muhunjia wa itura riri. Tanyita. Edu, kate tanyita. Nie ndiendaga gutukiruganira, nie ndiendaga tu na niwe ni thiana utheri. Ndirare go theri. Nyamu no nginya ithie irorwo kana ni njega, thie ndirakonu. Nyamu ni njega tondu na nyuma kumitume onda gwakirie. Asa, no nginya tigakiria mundu ni kuyaria. Mundu ni kwaria ragia. Thikiriria. Ambe urugame, mundu ni kwaria ugaga atire muhunjia. Edu ndina kindu kinai na kinai ona tikabangwa mbegu kindu kinini. Gwe kindu kinini. Muko wako ali. Ina mbeca ci haha. Imwe igiri ithatu inya ithano ithathatũ mũgwanja inyanya kenda. Na nikio ndakwarithie na mbeca. Ebu roya. Cine ngiri kenda. 3 4 5 6 7 8 cine kenda. Ikatiriri ngukwenderia 15 na tondu ngukenda turweri reke ukorwo ri thio na ni thiri ni ngugira kanitha-ini ni ndikwenda mathiri ningoka ndikwenda mathiri he mbeca ciakwa ningoka he mbeca ciakwa rekenge muhunjia tigaga kiria ngira mbeca ciakwa riu ri nyamu ino ri reke njike atiriri ni ndona gutikitwe ta muhunjia ino thimuro muhunjia kopro kaniaru kana ate tikoru no rahunjia no ndahunjia hebu mwana kwa majeshi ni wewe yo kinyira ripoti yako ripoti ona ndeciria uguo ndakuona uguo ndamba ndathituka tondu ndakorwo hindi ndeciria uhoro wa ndadi ndagukinyite mucii ngikinya ni sawa we muhunjia ri we hunjiria andu haya niguo nigetha itura rigetha mwana citugiete muno niguo mahunjirie biu mahonoke nigetha tugetha tuhurie acenjia arathimwo muno ona we rathimwo nie ndageire borithi mukiaga wira we tondu na kile ripoti tukuonana ni ndienda thiri waku ni ndukanjie kunjira uhora wa thiri ni ndikwenda thiri wa kaiki ngatiriri ekukurengera ngi ndu wa chacha Edu ni ndikwenda ino nginya nyamu ino ndiri taja iyo ndo akiri mausi ya gutaci we nawe thie ni ndakuhe ukiendaga kindu ni ndakuhe na ndio ndina kwenderia iyo ndina kwenderia Edu ona kanitha ni oka sande uko nduga thimu irora ni thimu ya kwirora okay ndire na okay ni ri thimu yo ni yako irora ati wi murevi na ura pick pocket kana irora ati thimu ndirauga ati ni kurerorire no ni ndirona tahe mundu uramioire utaremenya we Andre menya anu kindu ki ni drakiririo go thimu njigire ku na mundu wa muico turari irorire ku in the first irorire kirafu irorire ku turari handu bara ora ni mundu turaragia nake jamu ngi wi hau best yakwa na ni cousin yakwa bado etagwo Edu ni Edu uyu wa ithe wa Edu wa ndiwe ni we Edu kai ripoti cia Edu cikihira turandikwo Edu guo okay ni ndiramenya kana we woia ndathiete gwakwa kumuria kana we woya thimu kana nionete thimu yakwa ukinya hau nyina aroka Edu aroka marajia wamenya rabio tigi hau wamenya nduri na thimu ri ura Edu ara ni arambite guthie ni arambite guthie na turari tuthie nake base aranjira ati ndaguthie base ati to athie ki mucie no nie ndaikara ndona ndie na thimu ri ndruga reke ndimubuate ndore kana we woya thimu urathie riu kwao ndathi kwao andu auge ihiti nie ndiroire thimu maranjia kuhura marakora menao ine ana nyina ginya hena kesi ingi ukata ya kaire duka kahurio bado no wa Edu na kiria ni ucio Edu na nyina basi no Edu Edu hana ate na Edu ri wona mwiri ginya wakura nenda guo riu nawe kurigana na ndirakuona athina ni nyina no nyina ni tata riu heshima riu na araumire na kimuvaifo
rumana ni muringe makura na andu ina ke mobile kumugo ningitona guku ndona wadie na mbeca cia guthie thibitari ndona we muguthe ndenda kuoya insurance riu twike atiriri ngikwandikira riboti ogo itagwo Kamau Kamau kuma uri wa hau hao no njikara gwakwa na hau rugongo no ituro hau itura riu ni sawa mwarimu ni thia kuria sapa kwao to ti hanene riu namba yaku ya thimu 07 29 38 66 ni sawa ni njega na mundu oi moja iratheria we irangundu we mutodo secretary hapa ni moja hello bwana netwa no menya ona ni mundu radonate ire thakari wa kai ni na nikio ndamba kumuruka haha wana ngai ngai ndo mwega arukigia nyama ni kuona hacio Nginya kama macini? Ndina nginya kama macini ha. Ona gatininite mathaa. Gaka ri. Akahana kare gakwa. Na ukofagia muno niki. Acha no menya nawe wakionire mbere kabere. Na kwa hiyo wakireo indo. Gaka ni yo. Gaka. Gaka gakona ndakona na ici. Yakoira. Ira gaka munji. Nderio wega nderio wega. Ngai wagura ku. No menya riu biacara ndigite nguragwo kuria mundu akigurire ni second hand na niko ndakora ndenderio wega muno ni mundu wira meno ni yako nyamu ino ni yako ona ndini nite nayo matha ona ndakorwo ngienda riri ni ndirakorwo ngimigwatia ya ici password muorawe kare mu teka password kora aya maneti ya password no kera ino jana yaku bicana ni yao ona jira mwino wenderio ino itiro ya kaburi yako ngoma haya ndike tote netwa ino ni kaburi yao wauta kunya mwino muhuje na warie matoro ndikwenda uheni ya muhuje nini nguguhani tiga kunyita uguo no waruta ku tafadhali ni ndira kuiguira na muhuje ni wendire muici ndiwera kumenya ni ndire muici no tiga kunyita uguo waruta ku ino riu wanyita uguo niguo ngukwira ni ndonjire de kure ni ndondekia uguo tuiguane atiriri eke ngoire tigana kaini wako hoi duba atiriri wewe muthuri tani nikio ra treat ni tande mwana atiriri haya na atiriri ndikuirite na uthikirite waruta ku ino atiriri kimwana giki kia brother yaku ndwara ngikara thi borithi ona tuguthi nawe borithi kwao mucii nigetha kiuge waruta ku ino nikio kindeheire kimwana giki kia brother yaku nikio kiranjirire no kinyonere na tondu turari na thina twari na thina munene muno kanitha-ini no menya hurite uria hana ate we reco ndimwicite no yira laptop twike atiriri tukuthi kwa waedu tukore waedu ucio we muhuje mukigwate we uragora indo cia kuyona tiga horo wa gukiga we ri to hau ukinyete ri mundu akinyaga ngekere ona ni ndukanjire uguo oka nyita tani tuthie tandakia ona ni ndekia yeni huje niki huje niki no rathaka na we ni wame no ngore na no athaka nake yeni huje niki we yeni atia te tondu muhujia onyitanyite uguo anyitanyita niki we ugana kujia mashindi we ni ndikuthite oka tothi okay ugadwe na handu hangi uraigwo guthitwo kana umiyete kikirari gicanja mu ndiramenya mahurire maita utoi mwiri waku na niki wenda mwiri waku ndungigwo menye haha ni ondeigwa ruo haha oi hakagokora-ini he undu ndiraigua ati ntakaruo riu ni niki ndirakoria kiurio gagiria ni ona hena andu aingi ndira kwandika report lakini ndiraigua ta kwi nduki robot ndiraigwa ruo haria uringitwo haha ndiraigua ruo na hakiri ndiraigua ta ciratura hakito ndo nituraga kikwandikire kitigana na kurio ni mutwe kurio ni mutwe nuko uturo ni hakiri ndira kuona wewe ona na ikone ugo murata wa enduri
kana ndoigwe kana wĩ sawa tiaragia muno nĩ sawa reke tũrĩkie kesi yaku nona ndira ona maitho macio ũrĩa ũrandora na mwau rĩ ndona hena ũndũ wĩine wĩikaire kĩũndũ okay nĩ sawa ndũgĩke ũguo ĩ ngwenda mathiĩ ũko andũ kwamba ũthi kwa B3 tondũ ũndũ ũcio nĩndaigua nĩangĩte andũ mũno rĩ tondũ ndame mũndũ ndamenya nginya kwao gĩtũgĩtha ici no korwo nyũmba no tũthiĩ tũmũrore niĩ njũĩ marima ma ndĩroga nĩ wĩkĩre nĩ mũrata waku na nĩ cousin yaku thaa ici nĩekorwo nyũmba kakũrĩ andũ ũyũ thaa ici ta thaa ici niĩ ndako okorwo ndarĩ nyũmba rĩ nĩ ngũtwara harĩa akoragwo nĩ sawa reke tũthiĩ no nĩ kwao wambe woe B3 nĩtũgũthiĩ nayo twarĩkania nawe nĩ ũcoka ũthiĩ thibitarĩ sawa we Kĩmanjara Uikewe ni nguo ndo hapo nijue. Wewe nina. Niki. Wewe. Niki mwenye. Ndage hivi. Oya kama kwa laptop yako. Eno ya ilio ndio bagwa kwa. Atirere. Wae. Taba mutukatiri hatu hawegi gilio hoende kwambia kuiya we. Sasa. Nikireni. Hii. Wae dunia ndio hojo. Niki mkwambia niki. Atirere. Na mwendo leo ina sira. Niki mwenye. Nyamweno uri eheirwo ni murugu no edu wa muruga nawe ati tu akurehera ki niki giki kwasa ino ni laptop ino machine edu rutete ku laptop ici leo niko yura iro ni yakwa iyo gwa nyamweno uri kitira iyo muthi iyo no amekora nau nani ni nyuma naye no kaigani edu akwa iya waedu wewe mutukateri uri mutoni guthi nyumba ini akai utulie maruwe hoere ukekuga ni mwisibe wewe kachuka muno ngorisi Edu nyamweno ni hapo ena dimi oye yes ena dimi oye okiri muici na dimi oye nyamweno to ni neta mathaa matano nyamweno to ni mathaa matano nyama waedu nyamweno oyo ni muici unyinyo ni muici Mundire muici na ndiakuona wega oyo ni muici taja ndiye mukanyigire ama ukaka baba were wanyita uno eno wanyita u bari ko ngate kwa watu ni muici wetera borithi borithi to we wetera borithi kuigera ndu ni muici wewe ukenjigera maji monyinyi ngeto muici maji ngeto muici mwana wanyu tabaka ukagane ni mwana wanyu yes monyinyi sasa ni nige koya monyinyi ya mweka nalo maji monyinyi ya mweka nalo maji wewe kana muici oi sokai oyo ne ate ta muici ni oyo raje wapi hii wewe turagorire nitoka nago waya ndakohoya wewe hana muicio ngone na laptop kana ona ema atirere ikarate odo edu oyo ofisa ni ofisa leke jalie yoyo ni edu wekira wearia niki twathira mbere niko amwe itho baetu kiaga ikite andu muno guku uyu edu uyu naki ndiurite obi igurite edu ndio na ndio ri ara otika ndo chikwa ngabotige wewe to uria mukita na wewe ni gwakwa urire guku ni gwakwa munene guku itu gwakwa wewe wane ngurite ndamura imurata wakwa no kesi ciroka kwina report ikuita ithano cia edu eni cia maheni we ngabotige kwasa umenya nayo ni thiini ndori atiriri we ona kwa tu kwa muithie tu hurite we eni makini ona ni hurite ogo nayo wagi ukori karite sikia
Ndio yoroga. Oyo ni arwata. Katini. Afanye hapa. Afande. Amekile megoya. Afande. Afande. Ukweli. Wewe wasipiki wewe kile ndio kiharaka. Ana ndio toya. Afande ndio hiyo ni mavini. No. Mavini. Oi ni mavini. No. Ina lego pia. Atoka wapi? Ina leo hizi. Jingi nabatige. Eno ole. Eno ndio ole ya Edu. Ya maski ino ni maski. Eno ndio ole ya Edu. Dole treli. Edure. Arangi throw hizi. Ndio asa. Oh, mutika mutige. Todo. Ndiri nyina. Amo hizi. Kakweria wega morore muci ukirega. Bemba wa kule. Oyo ni. Orera muguri. Asale wa kule hizi nari. Orera muguri. Mama huwa. Rekenjaria. Oyo ndio kasi yake oyo. Sawa. Atiriri mwanake uyu ri arandeheire laptop ino tondu ndirari na thina wa laptop twacamania na haha ndiramwira atiriri kana no anjetherei aranjira atiriri ni akunjethera muhunjia ri weri no kire muhunjia mundu tindu gukuri korona uyu no akorwo na laptop yake ndu gukuri we ugo nawe mukora wetiga ngajue ona kene thini urenda indo ikuri kindu ita handling stolen goods ino ni yawe wenda urenda ndio ndimwendeirie kiria gwekire anjire ni athondeka laptop oro yo gathi mbere ya sorry asa mugigia ndo itura riri ni officer ndio nari ndio kuhura piga risasi yahoro thimo yakwa piga andika kilo motawe abetige we sorry afande afande please no yete ka ndo yete we kayete aria ma nyamu nyinyi ndote etho eno thogana nene ethokete atondu anjete no athondeke sorry okay ko ndo tikana ho ni ndoire thimo yo eko nekera tha ici thimo yo eko ndirendetie kono no waide officer no na rĩu kuma naige ko niko goya gwiri ona mutia guko ndike kugoya gwiri he wokire gũkũ mũkĩmũhũra kendo exhibit ni mama kuga nĩ ũyũ wamũhũrire uno wamhuri ndia mũhutirio nakwĩrire wega ndũgakĩhwe wakinya kinwa kiu gĩa kũmũica nike ona kia kile mangia muhunji akiuga oire urajagiria laptop yo indo cia wĩici nĩkĩ muko niko ciendagirio officer asa muhunji tira mutigo nake agura indo cia wici uko niko laptop cikoragwo ino nĩ duka laptop ai officer reke jani officer ni ndina ngiri 10 oya icio oya ngiri 10 mama rũo ti mũici nĩ kũigĩrĩrwo macio nĩ mahĩtia mangĩ ya kũria kũhaka thigari ti gũkũhaka nĩ rĩu wĩna mahĩtia maigana ya soti ya kũhũra mũndũ na kwenda kwakana eni afande ndũkĩmũigua oya reke itũthiĩ wae nduĩ mũrata wakwa mũndũ ithe wae no reke andũ atũthiĩ nao oyo ni athie we mũthuri kwenda ithe yo mũno ani marango oyo ni athie nĩ ndagĩthiĩ oya ũthiĩ mũhunjia kama kwa nina wadu ayo nina wadu utakiriho hata ile ndio kuthie yake hurire mani ni kari kidage kati itakire ndo jikete nakinya njiguĩra itha akaitikira irato ndĩndagwoka baba we na niki we na we mũndũ wa speed ndo hare ũramoha kĩndũ heo eni we tatika kwaria nani we no wanga ici ndia ndo ni mũrakĩnjo asa kiro feko we ni ũragũra indo cia ici niki tekira ũyũ oho bora mama eni rĩu nĩ kũgĩthiria gakũ oho ũrakĩhũrio wewe no kinya wohuo aya ni marathi niki mwana wona kio ni arathi jete kumũrekia twamurekeria ono the nginya ũyũ ona ũyũ nginya nyina wadu eni wakĩhũraga andũ ũyũ akĩmũkita mũno na mũtumia na kaindu urenda tata guohuo akĩhũrire rĩu nĩkĩ tũragiana we officer andũ aya rĩu niĩ rĩ ndakora pastor nĩkĩ ũrendagĩria indo cia ũici ũhana mũndũ akona laptop ciake sura yake rĩu acirika mekuonyona mekuga acirika nawe kũgũra indo cia ũici ũragũra ndona hebu hujua nawe wakuye indo yes atirĩrĩ niĩ ndioĩ nĩũkũmenya ignorance of God is not defense ya rĩu thiĩ we nĩtũrathiĩ na mũtumia ũyũ waku we tũthiĩ nawe we nĩkĩ we nake we Edu
We, afande. Niki we. Letera.